Umuthi tabarira ya wathe tikwiremwo ihana mugambo wa murimi. Uyu ni muci umwe urarimwo ng'ombe cia iria mwena wa Rwai Kasarani guku Nairobi. Ici ironekana ni iroragwo wega wona uria ciraikia iria guikia cihoreire. Urimi munene u na murimi ena wathe. Ndurakiona ena wathe wa guoko, ndari guoko kumwe. Tareke abe oime njoku tumumenye wega. Njitagwo Wambũgũ wa Karuri. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Kamuru. Kamuru rĩrĩ thĩinĩ wa Rwai Ward, Kasarani constituency, Nairobi County. Wathe wakwa nĩ guoko kumwe. Na nĩ mũtino wa barabara ndagĩire. Nĩ guoko kumwe gwatinirio nĩ accident. Ndathiĩte gĩcagi kama kawaida Christmas. Ngicoka kuma Christmas. Handũ hetagwo Kariakoo, wauma Keni umĩte kĩrĩra-inĩ. Hau nĩho twarĩ ndahĩngĩcio, ndarĩ na ngari yakwa. Ngari ĩyo ndianinĩte mweri kuma ndamĩgũra. Hau nĩho twahĩngĩcirio nĩ ngari, ngĩmĩeherera, no tondũ ndarĩ thibindi. Ngĩhutia kando ya barabara. Ndahutia brake road na experience ya gũtwarithia ngari ĩkĩũmbũka. Ndarĩ na family. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahutirio, no mwana wahutirio hanini. Rĩu naniĩ guoko gũgĩkiracwo harĩa ngari yagũire. Ĩgĩkiracwo, no nĩndahotire kwĩruta ngari-inĩ na ngĩoha guoko. O niĩ no ndeyumĩririe barabara, ngĩoya ngari yarĩ Kapason akĩndwara Mũrang'a. No in fact niĩ ndĩrenda gũka Nairobi. No yenda nginya mathio yangĩambata irĩma icio. Ngĩigua ndanjĩrĩria gũthiũrũka. Ngĩgĩa na thiũrũra, ngĩra ndereba ũcio anyingithie Mũrang'a. Na hau nĩho ndari. In fact naguo gwatigaĩte kanyamũ kanini mũno. Kumania na hau mũtũrĩre wake ũgĩcenjia kaimana. Niĩ gũthaka ndarĩ mũthaki wa sports. Na ngiuma gĩcagi ngĩũka gũkũ Nairobi, niĩ ndarehirwo ndokĩte gũthaka mũbira wa volleyball. Tondũ ndokire ngĩingĩra kambuni ya Kenya Port Authority. Ĩyo nĩyo ndathakĩire for sometimes kĩruta mĩaka ĩrĩ, ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ General Motors. Ndauma General Motors ngiuma hau ngĩthiĩ Madison Insurance. Kĩandekire ndambire ngĩĩtĩkĩra. Tondũ ndamenya gũtirĩ hingo ngakoma. Ngoragwo gwĩkũmeru. Ndetĩkĩire hau. Ngĩmenya gwatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kwĩbanga na rĩu menye kumanagia na hau ũrĩa ũgũthiĩ mũtũrĩre waku na mbere, tondũ gũtirĩ mũndũ ũka gũgũteithia. We nĩwe ũgwĩteithia. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩtĩkĩre. Ũngĩgwa ndũngĩtinda hau ikaire thĩ. Nĩ ũkĩre wĩthambe ũthiĩ thoko. Na gwĩtĩkĩra nĩguo ũgũkorwo ũndũ ũrĩa mũnene mũno. Na nĩguo kĩhonia kĩa mbere. Wambe wĩtĩkĩre ũguo nĩguo gwathiĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gũcenjie. Situation ni hiyo. No ndiuna situation hiyo. Ndacokire ngĩũka ngĩthiĩ Mama Lucy. Ndathi Mama Lucy ngĩihũria maratathi. Ngĩtũmwo Westlands. Ndaheo marũa macio ndatũmirwo Westlands. Ndathi Westlands ngĩrwo kũringana kũrĩa nyumĩte njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Nyayo House. Ngĩthiĩ Nyayo House. Na ngĩkora timu yarĩ njega na ĩkĩni assist na ngĩihũria fomu. Ndaihũria fomu thutha wa kĩndũ 1 week ngĩtĩrwo kandi yakwa. Niĩ ndetĩkĩrĩtie no family yakwa kona majiruta. Thank by the way ndina mwana ũmwe tu. Rĩu no igwa yake njũria, dadi kwani mkono imeenda wapi? Kwa nini uko na mkono moja? No ndacokire ngĩkĩmũtarĩria na ake accept the same case na mũtumia. No mũtumia arĩ very supportive. Koguo niĩ ndiagĩire na challenge. No gũtiga ndatigire wĩra Madison kwĩyendera na ngĩanjia biacara ciakwa. Ũrĩmi wambĩrĩirie ha? Ndarĩ na ng'ombe, mwendete ng'ombe. Koguo yarĩ vision yakwa. In future nĩngakorwo ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Ngwĩciria okorwo kwĩ kĩndũ kĩega nĩ ũrĩmi. Na ũrĩmi wa ng'ombe nĩ mwega mũno. Niĩ hakwa tondũ nĩ ũndeithĩtie mũno.
niguo ndĩaga, niguo nyuaga, niguo ndĩhumbaga, niguo everything to me. Tondũ niĩ ndokĩra wĩra wakwa nĩ gũthiĩ gwethera ng'ombe mahuti. Ndauma gwetha mahuti, nake mũtumia wĩra wake nĩ kũmanĩnji ũhoro wa ng'ombe, iria, ng'ombe, okorwo kwĩna aruti a wĩra mamanĩnji, ũcio nĩguo wĩra wakwa. Arauga mũno ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo na wĩhũge mũno barabara-inĩ. Tondũ barabara citũ na matereba maitũ nĩmo matũmĩte andũ aingĩ monje. Na tũgĩthomithio nĩ twĩragwo we rĩrĩa ũrĩ barabara we nĩwe nomo, mũrĩa ũngĩ othe nĩ abnormal. Na mĩtino mĩingĩ ya barabara ya Kenya, bũrũri witũ wa Kenya, 95% careless driving, carelessness, ti mechanical. Tondũ nĩ hinya mũno ngari ĩ barabara ĩhũre kũgũrũ ĩtuĩke nĩ kũraga andũ aingĩ, kana ĩhũre kũgũrũ very rare, no carelessness. Mũndũ nĩ anyuire njohi ndenda kũmenya U-turn cia barabara, kwaga courtesy, itũmĩte andũ aingĩ mũno magĩe na wonje. Na wonje mũingĩ wa Kenya arĩa almost 65% nĩ mĩtino ya barabara. Ũguo niĩ no hoya kwanza rĩu tũrathiĩ kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ, reke tũmenyere barabara, reke matereba mamenyerere andũ, mamenye barabara tiwe wiki ũrahũthĩra, barabara yahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ, nĩ mahũthĩre barabara kũringana na watho na kũringana na ũrĩa mũndũ athomithĩtio. Ona kũhana ũguo ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Mũndũ ũrĩa ũragĩa wathe mũgima, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra, tondũ Ngai ndoragio kĩũria, na Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa we ũgĩe wathe ũhana ũguo, na Ngai ndagĩkũhe mũrigo ũtangĩhota gũkua. Niĩ ndagĩa wathe, niĩ ndeĩtĩkĩrire, na ndeĩtĩkĩra kumanagia na hingo ĩyo, ona andũ moragia ũyũ, ona in fact naruta wĩra mwega na mũritũ kinya kwĩ andũ ame moko merĩ. Tondũ niĩ na mahuti gũtirĩ mũndũ ũngĩragĩra mahuti, gũtirĩ mũndũ njĩkagĩra mahuti, gũtirĩ mũndũ ndwarithagĩria ngari, niĩ nĩ ithuĩ twarithagĩria ngari, ona ingĩkorwo nguĩte tani igĩrĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ nyandĩkĩte wa kũchugurika ng'ombe ciakwa. Ona kũingĩ gũkũ nĩ ngoragwo ndĩciamani wa maũndũ mothe, maũndũ maingĩ ma community ngoragwo ndĩ mstari wa mbere, kũnyitithania mũingĩ, gũthondeka barabara, maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũkoragwo day to day, ngoragwo ndĩ hau gatagatĩ. Ũrĩmi wa iria ũhana atĩa? Wa mbere ng'ombe nĩ ũkorwo na passion, wende ũrĩmi wa ng'ombe, na ndũgathiĩ kũgũra ng'ombe ya goro mũno tondũ nĩ gũkũraga ngoro. Anjia na ng'ombe ya kuma lita 20 to 25, ng'ombe ĩmwe wĩthondekere, na ndũkende gũkorwo na ng'ombe, ta 30. Anjia na ng'ombe ĩmwe igĩrĩ, wambe ũcimanĩnji, ona ũgũtwarithia as demand ũrĩa ĩrathiĩ na mbere ya iria, noguo gũthiĩ ũkĩongagĩrĩra ng'ombe ciaku. Na ng'ombe mũno na in fact wega nĩ wĩbreedere ng'ombe. Wagũra ng'ombe igĩrĩ, cingĩ wĩbreedere ng'ombe. Ta ici ciakwa ng'ombe ndagũrire ng'ombe igĩrĩ, kuma hau ngĩanjia kũbreed ng'ombe ciakwa, ngabreed ng'ombe, na ng'ombe nĩ icokagia, na ng'ombe nĩ ĩrĩ baida. Mahuti ngĩraga marigiti nĩ thiaga mũno na airport. Airport nĩ thiaga kũgĩra reject ya mĩciri, ya mbembe, indo iria itwaragwo i-exportagwo, perishable goods, mĩciri, masino, baby corns, kinya cabbage, kinya makarati, icio nĩ ngĩraga airport. Nĩma andũ mena wathe na maragĩa wathe matibatiĩ gũcokio na thutha. Wahoya ũkũheo ũmũthĩ, ũcio gũtirĩ mũndũ wakũhe, na gũtirĩ kĩndũ kĩhota kũjitegemea. Ũtũũro nĩ waku, na ndũngĩhota mũrigo waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũkua. We nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkuĩra mũrigo waku. Niĩ ndingĩhoya, na ndirĩ ndahoya, na nĩ hoyaga Ngai mũno ndikanahoe. In fact ndirĩ ndakũririkana ndekĩte accident, ndirĩ ndakũririkana, na nĩkĩo ndutaga wĩra kũringana o ũrĩa ndarutaga ndĩ mũgima, ona ũmũthĩ noguo ndutaga wĩra ndĩ mũgima. O ũrĩa ndarutaga wĩra ndĩ mũgima, ona rĩu ndĩna wathe noguo ndutaga wĩra.
ona ena urimi uyu munene uguo arauga kioneki giake ni kinene muno. Kioneki giakwa ri ni one day one time ngakora ndi murimi munene muno wa ng'ombe cia iria na ngo ni dra process ni dra add value tikwendia iria rĩrĩ na ngo ngithomithia andu uhoro wa muikarire wa ng'ombe, utungata wa ng'ombe, uhoro wa ku process na uhoro wa marketing. Ngo ndikionereria kiega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩma atĩ njĩtĩkĩtie mũno Simon Kibe wathe ti kwĩrũmwo na okorwo kwĩ kĩndũ thũire nĩ gwĩkwo favor na kũiguĩrwo tha. Ndiendaga kũiguĩrwo tha, ona gũkũ mũciĩ ndiendaga kũiguĩrwo tha, ona matũũra-inĩ ndiendaga kũiguĩrwo tha. He opportunity niĩ ndũkanjiguĩre tha, reke njĩke wĩra kũringana na ũrĩa mũndũ mũgima angĩka, mũndũ ũtarĩ na wathe angĩka, and I'm capable. Nĩ nguoya mweke ũyũ nyendithĩrie andũ othe a Kenya thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio, na in particular andũ arĩa mena mawathe na matikemene. Ngai arĩ hamwe nao. Merry Christmas and a prosperous Happy New Year. Rũgano rwa Karuri Wambugu ũrĩa agĩire na wathe agĩtigarwo na guoko kũmwe, rĩu kĩrathimo gĩake nĩ kuma wĩra wa guoko gwake. Ũcio nĩ wĩira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njetagwo Simon Kibe.